Njera-inĩ citũ ũmũthĩ tũraingĩra njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi. Ona kwĩna ohwo aingĩ njera-inĩ ĩno, rũgano rwa Rose Nyambura nĩ rwa mwanya mũno. Oi, reke ngwĩre Kibe, ndohirwo mĩaka 4 na ngĩhũrwo faini ya milioni 3. Na ngĩigua ũndũ ũcio wanditũhĩra mũno mũno mũno. Na niĩ o mũthenya njikaraga njũĩ nĩ ngũinũka, tondũ ndingĩhota gwĩkĩra ũndũ ũcio atĩ gũikara gũkũ mĩaka ĩyo ndigithanĩtio na ciana ciakwa na maũndũ makwa marũgamĩte. Koguo mũthenya bangaga nĩ ndĩrainũka, o mũthenya ndirĩ ndekĩra kĩrĩgĩrĩro atĩ ngũtũra gũkũ mĩaka 4, tondũ ngĩkĩra kĩrĩgĩrĩro kĩu ona no ũrware. Arauga we gũtirĩ hĩndĩ aneciria no ekore njera. Nĩ ndendete kwĩrorera njera-inĩ citũ mũno, ona ndiahĩtũkaga, na rĩrĩa ndonaga ũkĩhonjia ndũrĩ ngaigua kĩeha na ngahoya mũno na ngarĩra nĩ ũndũ wa kuona amwe mokĩte gũkũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu nĩ ndaiguaga kĩeha mũno na ndiendaga kĩbindi gĩkĩ kĩhĩtũke, no ndiamenyaga nĩ ngekora hatĩka-inĩ ta ĩno, na ndiamenyaga ruo rwa andũ acio rũkoragwo rũhana atĩa, no rĩu nĩ menyete nĩ ruo rũritũ mũno. Mũtumia ũyũ arauga njera nĩ mũtũrĩre mũritũ, ona wamuona ena gĩthagathago meciria-inĩ make. Ndirĩ sawa na hanini, tuge meciria ti mega, no wone mũndũ sawa no meciria make ti mega ona hanini, tondũ ũkomaga ũgokĩra ũtukũ karirikana Ngai ndĩkũ gũkũ, ndokire atĩa, ũkambia kwĩyũria ciũria imwe nyingĩ mũno. Nĩ nyonaga kinya gũkũ tũrĩ atumia no warĩrie mũndũ na kahora agũcautĩre na hahane tarĩ mbara, no warora ũguo ũkona ti kwenda kwa mũtumia ũcio, nĩ maũndũ marĩa enamo kana marĩa areciria na kuona ndarĩ harĩa hagĩrĩire. Mũtumia ũyũ arĩ mũhũri biacara, wĩra wake noguo ũkũmwerekeria njera. Thabarĩ yakwa ya kũingĩra njera kwarĩ mwaka wa 2019, hĩndĩ ĩrĩa salesman wa Songhong Company anjethire. Songhong Company rĩ nĩ andũ arĩa marehaga mĩrigo gũkũ Kenya. Anjetha akĩnjĩra atĩ kambuni yao nĩ ĩrarĩhia bei ya thĩ. Etirie indo kuma nja ya bũrũri, indo cia thitima ithondekerwo China na reherwo oro gũkũ bũrũri-inĩ, na indo icio nĩcio cikũmũnyitithania na njera. Kambuni yao nĩ ya gũshifti mĩrigo kuma China kinya gũkũ Kenya, so ngĩona nĩ wega ndũme mbeca nĩgetha mandĩhie mũrigo ũcio raithi, tondũ kĩndũ kĩ raithi nĩ ũkuona nĩ ũrasave mbeca, no haha ndiamenyaga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ raithi nĩkĩo kĩ goro mũno. Ndonire 700,000 niĩ na ngĩtũma, wona ndatũma rĩ na igĩkinyĩra mũsapu rĩu ũrĩa wa Choice nowe ndatũmĩire mbeca ũyũ ndahetwo nĩ kampuni ya Choice. Ndamũtũmĩra rĩ akĩndĩhĩra mbeca kwĩ supplier rĩ ndetĩtie circuit breakers agĩcithondeka, na nĩ twa communicataga na mũndũ ũyũ salesman wa Songhong Company arĩa makũndehera rĩu mũrigo andũ aya ageni, na akanjĩra indo nĩ irarehirwo nĩ ciakwo verification kũu na nĩ njega na nĩ twaciamũkĩra, koguo weterere mũrigo waku. Niĩ ngĩgĩikara ngĩeterera mũrigo. Tamenya indo ciakinya gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wacokire kũgarũrũka na gũtuĩka indo icio ti nginyanĩru ikĩro. Wakinya Mĩrĩ ngĩtũmĩrwo message makĩnjĩra mũrigo waku nĩ twanyita na mũrigo ũyũ waku wĩ warehouse. O kawaida ũrĩa ndamenyerete kũrĩa atĩ mangĩndũmĩra message ona ndiathiaga warehouse yao, ndathiaga bengi ĩrĩa mahe ngarĩhĩra, ngoya gakari kanini tondũ no tũindo tũnini ta kanisani ona gatingĩkĩihũra, ngagĩra. Niĩ rĩrĩa twathire kũ thaa 8 tũikarĩte hau gũgĩtuĩka kwĩna kamĩtingi kare, niĩ ngĩona thi kĩoro, niĩ ndĩ kĩoro ndaiguire atĩrĩrĩ amepotea, wewe ndio tutashika, ngĩthi tũkangĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ atĩa kũrathiĩ. Ngiuma ngĩmakora ngĩmwĩra mimi niko hapa, kwani ni nini? Ngĩrwo tumekushika.
Ngemoria mumenishika na nini na hakuna kitu mimi mumenipatia. Pesa nimelipa, zingine nimetuma China, hizi zingine nimekuja nimelipa, mtanishikia nini? Na geterwo thigari igere. Jumagario kinya haria jera ruga na ngehingirwo. Muthenya ucio ndararire ku. Ngegithomerwo mastaka moigete ni criminal case na ni ndehete indo counterfeit Kenya. Na ngirwo indo icio ni cia milioni 13 na 400 mekindu. Na ndathomerwo ngimaka muno tondu wa mbeca icio ndagweterwo tondu supplier angekire no riu metikirire kiundu toi ni kiundu kianyumire nako. Hau niho hari kiambiriria kia gutindikana na muturire murito wa jera. Na kinya ni gukomberera ndakombereire nigitha ndiheheo murigo ngendie na ri ndihe ciana. Riu ngihana ta mundu wa turura, ta mundu orwo ni hakiri, ta mundu wahingirwo handu. Guku no Ngai tu ungindeithia. No Ngai tu na njira ciake. Arauga ni aracakaya ni uria onjoria mageragira uritu muingi muno makigura indo kuma nja ya bururi. Ni uhoro muritu ingiuga bururi uyu witu kugie na thirikari ikuruirira a Kenya. Kuria murigo tige kwirwo ni mwega akorwo ti mwega. Tondu ni ekagwo verification ni ekahitukio ni miega. No gigikinya guku ukerwo murigo waku ni counterfeit. Ona nduna wona, ona nduna heo na no warihira kila kitu. Tanie muno gacoka ngaikio thini ni Kenya ririko kinene na ni ruo he muciari tani nginyitwo ni undu ni ndatumire mbeca bururi wa China na ndione kindu na ciana ciakwa igatigwo ta ciana cia ndigwa ni ruo ruingi muno. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.